Wenda kũnjĩra nĩkĩo andũ marutaga roko nĩ ũndũ wa inegene rĩa atumia? Ĩni, gatarĩ gwĩthemana na inegene rĩa atumia, ĩni. Na ũmenye mũtumia angiuga mbu, we nĩwe ũngĩamba kũhũra ũyũ wa mbere nginya ĩni mũtumia ũngĩmũnyita, ti atĩ ndũngĩmũhũra, nĩ ũkũmũhũra, no rĩu neighbor, neighbor oka ihenya, "Ĩ, unauliza mwanamke nini?" Rĩu depending na ũrĩa thaa ici wĩra ũhana rĩ, tũngĩtua gũcoka ningĩ handũ hangĩ rĩ, wĩra ta rĩngĩ thaa ici wĩ thĩ nĩguo. Tuge for example atĩrĩrĩ, nĩ waga kĩndũ gĩa gũthiĩ kũgũra mũtu. Na roko rĩ, okorwo nĩ ta kahabu rĩ, Kanuthu. Ĩ, kanuthu rĩ, kanuthu kaumaga ciringi 80. Ndũngĩaga ciringi 80 cia gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũcomora, nĩ wanyita? Ũguo ũcomorete rĩ, nĩ ũkĩinũka mũciĩ. Wainũka mũciĩ wĩ kĩ? Wĩ ma steam. Rĩu harĩa ũgũthiĩ ũkome ũguo nginya ta rĩngĩ ũkore nginya ndũnethamba, na tondũ nĩ ũramenya hena ngũri ũrenda kweherera hau ĩ, we rĩu wathiĩ weigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ũguo ĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, haha niĩ he ngũri ĩmwe ndamba ndeherera, tondũ wa mbere nginya mũtu ndineka atĩa? Ndinainũka naguo. No niĩ hakwa nyuire tondũ nĩ kweherera ndeherera ngũri ĩyo. Maũndũ mau. Nginya landlord ũkamũrĩra.